ta hida we waginde ni kuri andu o acio koretwo giteithia mambagia kuona gatagate ka mato maku thari kagumu ke hau mundu akambia kuona tita hakiri cia utheini riu ni kagumu ke hau riu magakĩambĩria gũkũnyenya gũgũikia igũrũ kũnyarara gũkwagira gĩtĩo tondũ rĩu wĩ thĩna-inĩ kiasi nĩ wagĩte no nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ onokorwo kagũrũ keime na karĩ mũhuiti hana-ine rĩ tondũ mũndũ no nginya akiumĩre no ũikaraga atĩ ũkĩririkane gũtirĩ mũthenya ũhana ũrĩa ũngĩ mĩthenya ndĩhananaga ndũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ũmũthĩ no ngorwo itarĩ rũciũ ngorwo and we have seen it, by the way. We've seen guys, we've seen people, we've seen men and women makoretwo, by the way, me korea the pio sometimes gakinya handu mundu cio akarais o rimwe. Yes, there is a friend of ours, but unfortunately he passed on. He was a great man. Yes. And there was a time back achokire akihara yes. Wita gwokwara mundu arahara nginya akaga mbeca cia gwikira ngari ki maguta ati ni arakwira njathera mitiri njikire ngari maguta hanyuke handu ndirahanyuka. Exactly. Na tondu twagiturana kamando wakioire riu ni ukuona ni agitwethaga muno nigetha akioneka he kanyamu kangikatia kangikioneka and we assisted him, we used to assist him. Yes. And as me na nikijwe ni tuna kamando wake ni tenda manenda zako ni gwacokire gukiagira mwena wake agikihoka kandarathi. Yes. Twacokire kugwa ni kuruga mararo kama twacokire guturirikana Oina nyuma moto yanyu yake muteithiria muno hinda riu. By the way, ata ndana manenda zako vio by the way jikiria ngiri 3 ngari yakwa ndiri maguta ukamuikiria wakwa kohana gutarie kamanda akanjuria tugwika atia twacaka na tukamuikiria kamuthemba ucio acokire kwagira ri kama MP tugira wamagike akigwa ekona ari mwenda ndagora ikia moko ndũngĩteithia andũ othe thĩ ĩno ndũngĩtuĩka Kristo to makuĩre o mũndũ akwĩra ndĩrenda atĩ ũkamwĩra oya ke thĩna rĩu ũkagĩra rĩu hau wa andũ. Yes. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩ down. Yes, but you can rise. Yes. Na njamba nyinyi ndĩnyakagwo koguo rĩtiga kũira mũndũ na tiga kũmena mũndũ atĩ tondũ wagi-inĩ mwende o ũrĩa we ũngĩka atĩa ungiona kwagiriire muteithie okone arabatara guteithio uria ungihota utari na expectations. Yes. Tondu ungiga twike wiga muhoko waku hariwe ati ka wona tare ko invest ura invest ne uko disappoint muno. Yes. Ne uko disappoint muno makiria koguo ringi na ringi by the way tuteithagia tu utegutinda wetereire anything tondu andu athi na tariu we tondu umite kwanyu Isamara itaki uri warerirwo na ndirakuonire wina nderu. Yes. Tokoro werirwo mundu ateithio ndacokagia ngatho ikimenya nake no go ithe niguo gwitũ na ni tondu ni njũĩ atĩ twateithio waguo gukocokia ngatho ũguo nĩguo njũĩ warega gũcokia ngatho ngagutua ũthũ for what? Kama unasaidia na unasaidia bila ku expect anything. Yes. Ũguo nĩguo ngoro yaku ĩgĩaga thayũ. Ngoro yaku ĩgĩaga thayũ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wateithia ũtetereire anything. Ngoro yaku hĩndĩ ĩyo no nginya ĩgĩe thayũ. Na uko ungi gwa guteithia wetereire ati mundu ni agacoka gucokia maitho na thutha utire igithe turaigua cio arugathake nao athakana mundu imite ngumba kwagiraga athi guikara Lavington kwagira kamuri athi wangu ndakioya aikara ngumba aikora kwathi ya KBS aikara ngumba mundu cio kwagira ri. Yes. Githamira githira Lavington na gicoka gituhura broko akiro amacokire kumona akirugama MP mundu ramwitagia ngirigiri basi mundu ararugama MP ithi iwe nako ucio mundu ukirugama MP na milioni imwe ti andu aingi by the macoka kuririkana and it is okay koguo waguo guteithia utari na expectations toguo turaigua atiriri muthuri ucio ri agirirwo ni andu
Nwanyita ona matamu no ndikuigwa maiguite thina wa family ori ihana na magithie makimwandika wira ki mwega na mucara mwega kiria kiho no kuiga mbere ya mwathani ono gikatu maundu twaku nigetha agakuririkanaga nothing else. Yes. So let me tell you kata kana ugakua wigitonga kana ugakua maskini kia muico ni ati ukarugama mbere ucio wakumbire no anyita na the bad thing kana the worst thing ni atiriri gutiri mundu ukaririkana uria waikaraga guku thi utigakorwo na kuririkanwo kou ati uria waikaraga ngai no ugacirithio ni ngai we ati wakinya kuragia ngai umuragia ati ngari ciaku uri pakaga ku utire kindu ta kiu tunatiga ngari ciakwa wacoka nayo tondu wari muthini wakinya ku uragia ngai ni kwa andu mariaga nguku guku ati tondu ibite urite nguku wega utire undu ta ucio it will be the judgment utuirwo ugithie kuria ugeka atia ugathie kuringana na ki na matendo zako kuringana na ciuko ciaku simple and clear koguo we kama undu we teithia utari na expectations na ndukanyenye mundu tondu andu ni mokiraga watu wanaamuka acha nikwambie acio rona na kuuthia acio ni mokiraga ukarigagwo mundu ucio na ndatigire abutwo wira ri araiciri atia abatirire atia mundu ucio na ndatigire kabiacara gake gathira ri gwathire atia mundu ucio na ndatigire mamu wawe murwaru ri wacokire gugeikara atia mundu ucio ndatigire mugunda wa hurirwo ngengere hakinyire atia ati niwe wi hau it happens tondu gutire muthenya ukiaga ta uri ungi maundu ni ma ngai maundu ni ma mwathani mungu ndiye anajua hatima yako ndakurie ngai nowe waragia horo wakiambiriria anyitite kirikiriro uko gatagati-ini ukeiyuriria uko gatagati-ini niwe huku katikati ni wewe no ngai ni akoragwo ukariikiriria ati anajua is all no koguo ri mundu na ikare akimenyaga ati maundu ni magiraga thina uria ukoragwo wiho ucio igwa ndakwira kata ni mundu urahota kurihira ciana ciake thukuru muthuri urahota kurihira ciana ciake thukuru akahota kuhonia family yake na akahota kumahumba na agatigirira ati mena roof above their heads ati kungicoka ati gutwike ati ndi atiruka ni aga kindu gitagwo a support system kuma kwi family oyo akoretwo agiteithia nimekwambiriria kumunyenya nimekwambia kumwaga nimekwambia kumunyarara for nothing acio we arakiraga ati no akwe ni undu wa wake methe nimambagiriria kuona tata reciria hindi iyo tondu ringi biacara ni eka atia ni athie thi ni agwa wira ni eka atia ni avutwo kana mundu ucio ni atutu ya mwiri kiundu kiho agia ringi ni murimu wa mutua no mungituika akumuhoera na mutuike akumumiriria na mutuike akumwikira hinya God works wonders and miracles it happens rwebo rwitago gatheri a testimony ati ni twatindagira muthenya tutarite no ngai akaigua nake agatumana no koragwo riu ati no avutwo wira mwaria tuthendi turia turatigarite nao maria magiciragia ni ukuona wira ungi ni ukorwo wona ungi ukora webanga tugithire ni ukorwo wona ungi na maga kuria ni ututhukangia makaria na maria mategutia ni urakireirwo avutwo no mararia magacoka riu ningi haha na tahagia na gap ni twathendire twathira na ndwonete wira ungi exactly there is a gap there so what do they do makambiria kuona ta wewe mundu uteciragia thino ukumena ungikorwo ri andu ungiona ndukwo wonete wira ihinda riu riothe uikarite guku tikarago nyumba uikarago nyumba mieri 6 riu irathira ukiuga ndu wona wira no ndungika uma na njatarume ari angi ndio ringi ni umite mundu na umaga na ugakorwo ati kuna wohetie exactly urauma ni urageria tondu ungikamba gukinyita raini ri kari horo we itheru aca ati nigetha unyite thinga
taru mundu rendagia tuge ni mundu urendagia maratathi maria mahingirwo manikire wendagia maratathi mahingirwo ni thirikari maria ma nylon na thirikari ni ya mahinga mundu ucio agatuika ati agarura uguo agena mwigarurire ri anyite raini ingiri kari horo munini amenye riu niki kingirigwa rirehaga kana rirehaga kari horo munini no kuigwa mundu akimukuma hau kimwira ndari hakiri kimwira atagate tainainia muto ucio waku uguo ndiraigua kurukuru icio ni akiri cia kwera ikondensite aria kinya githungu hihi ni ukoretwo